Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Karanja kana Lawrence Karanja wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ithurano. Ndakorwo ndakũria ũhoro wa tũgĩikĩria he ũndũ ndakũria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kana kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Mũndũ mwanake ũrakwĩrorera hatarĩ eyandĩkithia rĩ, ahathiĩ kwa IEBC arerwo atĩ kana arambĩrĩria ha? Wathiĩ na kwa IEBC rĩ, nĩ wĩra mũhũthũ mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩbandĩ. No kinya ũkorwo wĩna kĩbandĩ gĩa Kenya kana passport. Either wĩna national ID or a passport. Ũngĩkorwo wĩna icio kuma hau rĩ, magagĩ cross check from the system kana nĩma kĩbandĩ kĩu nĩ kĩama. Nĩ kũrĩ andũ moka na ibandĩ cia maheni. He mũtaro ma confirm kĩbandĩ kĩu nĩ kĩama, ũkoywo kĩndũ gĩtagwo biometrics. Yes. Nĩguo hĩndĩ ya gũthurana rĩ, nĩgakorwo ĩ raithi gũkũ identify. Na nĩkĩo igua nyamũ ĩtagwo BVI, biometric voter identification. Ũkoywo ciara. Nĩguo rĩrĩa ũgathiĩ mũthenya wa gũikia kura rĩ, nĩguo ũmenyekane kana nĩ registered rĩ, kit ĩyo ya gĩthurano rĩ, kit nĩkuo Kenya Election Management System. KIMS kit. Yeah, it stands for management of the system ya manage our election. Kenya Integrated Election Management System. KIMS kit wathiĩ rĩ, waigĩrĩra kĩara rĩ, ĩgakũ identify. In fact ikoraga ikaugwa nĩ njĩra wa gĩthĩnji yandĩkithĩtie polling station ĩno na koguo nĩ voter. Kĩũria tũrĩ o hau. Tarĩu nĩ tuge ndĩ mwanake mũnini, ndĩ gũkũ nĩ University ya Nairobi nĩ gũthoma ndĩrathoma. No gwitũ nĩ kũrĩa Naikuru tahe voting station ĩmwe, polling station ĩmwe. Ngũhe free area social hall. Haya, kũrĩa ngĩkĩria kura rĩ, nĩ free area, no ndĩ gũkũ Nairobi nĩkuo ndĩre. No ndĩyandĩkithĩrie Nairobi, no ngaikĩria kura. Kĩu nĩkĩo kĩragia andũ aingĩ. Tondũ andũ mareciria atĩrĩrĩ, atĩ andũ athirwo akeyandĩkithĩria Naikuru. No. Ũngĩthiĩ any registration center ya constituency, ta rĩu haha ũthi haha Westlands, ũthi kana ũthi haha Rang'ata, kana ũthi haha Starehe, no kũrio ũrenda gũtuĩka mũikia kura waku. Rĩu koguo ũkĩandĩkithio, ndũkwandĩkithio much as wa register haha, ndũkwandĩkithio ta mũikia kura wa Nairobi. Ũkwandĩkithio kura, ũragio ciũria icio ciothe. Koguo no kinya ũmenye county ya Kikuyu wakĩmenya. Rĩu ta rĩu ũngĩũka ũgũra kwa example ya free area social hall, ũgũkĩandĩkithia county nĩ Naikuru. Wandĩkithie constituency Nakuru Town East. Ũrio ward nayo ĩtagwo Nakuru Town East. Ũrio polling station yaku nĩ ĩrĩkũ? Ukiuga ndĩrathurĩria free area social hall, uga ndĩrathura kũndũ gwĩtagwo Mĩrũ Kariuki, uga ũrathuranĩra Mzee wa Nyama, uga ũrathuranĩra na Primary, uga Madaraka. You know there's all those stations. Ũkũhe options nĩguo ũkĩmenye nĩ ĩrĩkũ ĩrakuhĩrĩirie na kwanyu. Wathuranĩyo, that is all. Wathiĩ akorwo nĩ wĩ wa Moro, ũkũrio the same question. Ũkiuge niĩ ndĩ wa Moro constituency, ward nĩ Turi, na ũkiuge harĩa ũrenda gũikĩria harĩa Turi cukuru-inĩ ya Turi, kana ũrenda gũthiĩ mwena wa hakuhĩ Kĩambĩrĩria, we nĩ ũkwĩkwo kũu guothe uge nĩ ha. Wauga harĩa ũrenda gũikĩrĩria. The same case, wauga nĩ Kuresoi North, uge nĩ ward ĩtagwo Nyota, uge ũrenda gũikĩria kura Mũng'etho, no ho gwĩkĩrwo. Haya, tareke ngũrie kĩũria hypothetical. Gĩkĩ no gĩkorwo gĩtirĩ backed na watho. Ũngĩ-encourage mũndũ gũcagũra gũthuranĩra kũrĩa aikaraga kana kũrĩa aciarĩirwo? Kũringana na ũrĩa wonete na nĩ ĩrĩkũ ĩkorwo na impact? Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, nĩ koragwo na maũndũ merĩ. Nĩ kũrĩ na interest. Tondũ angĩkorwo waumĩte waumire Thĩka ũgĩthiĩ ũgĩsetwo Naikuru na nĩkuo ikaraga, nĩkuo ũinvestaga, ndikuona gĩtũmi gĩa gũcoka Thĩka gũikia kura. Ndakũrigwo tondũ arĩrĩ na tigo kũruta igũrũ. Nairobi rĩ, andũ aingĩ arĩa maikaraga Nairobi rĩ, arĩa matindaga gũkũ Nairobi rĩ nĩ Agĩkũyũ. No gwakinyĩra gũikia kura rĩ, Mũgĩkũyũ athiaga gũikia kura yake rĩrĩ Kiambu, Murang'a, Nyeri. Nĩguo ndakwo nĩ gũkũringana na investor wako. Angĩkorwo ũinvestĩte Kayole rĩ, nĩkuo ikaraga na indo ciaku ciĩ kũu rĩ, niĩ ndingĩkwĩra ũthiĩ ũgaikie kura Murang'a. Ingĩkwĩra ũikĩrie kũu. Tondũ mwathanĩre ũrĩa ũrakũhinyĩrĩria kana ũrĩa ũragũteithĩrĩria nĩ mwathanĩre wa Nairobi.
mwathanire wa aria me Murang'a ri theke ma sort out mathina mao no riu gwikaga atiriri sometimes ni interest ukauga my brother ni ararugama kangima koguo niguo thi ngamuteithiririe ri nie na andu aicu gatwara kura cituko kangima fine wa muteithiriria tondu thakame ni tukwe mai no nawe kuria uri ri mwathanire waku ri ndura participate tondu agikorwo uikara Githurai ri mwathanire uria uku affectaga ni mwathanire wa guku. Haya kiuria kingi ndireyuria iria ndo diaspora matikagia kura na guthurana guku no ndagithurana giti kia MP athurana president koguo mundu agikorwo ndakenda guthie kundu kuria ayandikithirie ta gwikia kura ri no athie handu hothe hangi aikirie president. Acha wikite atiriri watho wa diaspora ri ukitaga for the special need na special need ni mundu ucio so tuko na few stations in the diaspora tukauga kuri andu aitu me Uganda na matingihota guka muthenya wa githurano na twarora population ni nene kuri andu aitu me America na population ni nene na matingihota guka muthenya wa githurano magaithondekerwo station imwe the same case wathie Middle East wathie Dubai ugakora kwina Kenya ingi muno makerwo matingi weka population iyo ri ukona population irakinya 200,000 200,300 andu acio ri no ma affect results ya president kugo nikyo mera gwatiriri thie uikirie kura o president tondu tungeje kuruta iro cio gakorwo ira muhingicanu muno no riria one day one time tugathie kindu digital na ni buhoya muthenya wa mithenya tukona tugithii guthurana githurano digital hindi yo gakorwo ira tondu digital o hari uri no uthuranire mundu uri urenda but for now ni we system citu cie maundu maingi muno na ithurano citu ri ni ciri kwaga wagiririku kugo andu ni mendaga kumenya ni amaikirie kura no matingienda kwirwo kama waikirie na thimu kama waikirie na thimu na thura na moro na thura ngania ati andu aria mathurire so and so mauma Nairobi andu amwe ri mekuga nikio wona makiuga ni turenda kuona ni amareka atia marathurana. Number 2 uguo tuga system citu ni iri ukora kugo ndu maikie kura no arikana hindi imwe Raila aturaugaga server ihingurwo tondu ndetikitie ati results iria ciakinyire ni iria ciaikitio the same case no igurikana video red kivoito gwire something is being cooked kugo gwitu no uthake kurugwo results irugwo kuo nikio onaga andu makiinsist marenda kuona kindu tureka kindu gitagwo verifiable kuringana nawe ri na riwe wakiri na njeni we maundu maingi muno ni ukoretwo nginya thirikari ni ri githurano ni kiiyagwo nasha nikiiyagwo tondu wanona ithurano inarifaitwo wanona recount ikitwo kuri igatarwo uri irari ikauma undu ungi koguo ri githurano mungiaga kurora wega ri no kiyo na nikio candidates meragwo I make sure every station ena andu betagwo agent tondu wina agent mararora wega ri no hakorwo he hinya muno kugarura result tondu uko na agents taru polling station ikorwo nau tondu ananchi ni maragwo ati warikia kuikia kura we winuke polling station ri kura cio atigagira arangire agent wake makianyu acha kana mundu ikia kura we wira kuno wathira mundu ratigona kura ni candidate agent ri makorwo me maita meri kiama no kia appoint agent na kia appoint agent ri agent umwe ri no arugamirire na election act ni no arugamirire candidate tofauti as long as matiraruira giti kimwe no korwo agent wa MCA wa MP wa senator wa governor na president okay tareke nyite taru ngiko no ndu mwende agent umwe wa DCP kana UDA kana Jubilee ndore kura cia president ure ndira support cia governor uguo nginya thi no matigakorwo ati no support no ngoro agent wa MC wa DCP na MC wa UDA no ucio naguo no ukorwo mundu ta Jua Karuri na ndio ona actually ni roreka ni ukora ungikorwo kiruta no cio watho ni witikiritie no watho ni rogete haya agent hinya wa agent ukinyaga ha hinya wa agent ri he maundu maingi wa mbere
na uria munene muno ni riria kura iraikio ri igitarwo agent ikaraga hau tondu ciambaga gwikwo sorting igicagũranwo ũyũ ikĩirie ng'ania awe ikĩirie ng'ania akerorera akona atĩ nĩciaigwo ũrĩa ciĩkĩte tondũ no gũkorwo nĩwe mũrarũgama na Kamau wa Kang'ethe rĩu kura cia Kamau cigĩthurwo rĩ waikĩrio igĩcagũrwo igĩkwo sorting out cigaikio mwena waku kwoguo agent aroraga kũ make sure atĩ kura cia Njoroge wa Gĩthĩnji ciaigwo Njũkwa Njoroge wa Gĩthĩnji nake agent wa Kamau akarora ku make sure ciake no angĩkorwo ndari na agent rĩu ona gwĩkwo maũndũ no rĩu wĩra wake wa agent he hĩndĩ gũkoragwo na andũ metagwo rĩrĩ assisted voters assisted voter nĩ mũndũ woka hihi ndoĩ gũthoma kuo ndangĩhota gũthoma marĩtwa macio hihi ena thĩna wa maitho kana guoko ena wathe ndangĩhota kwandĩka kwoguo rĩ assisted voter ateithagio nĩ presiding officer agagĩũka akorio ũrathura ũ ũririkana wa mbere agent yothe matanaingĩra gĩthurano-inĩ nĩ macainaga kĩndũ gĩtagwo oath of secrecy makĩhitithio atĩ kĩrĩa gĩothe ekuona ndangĩthi kwĩra andũ yes ndagiuga Karanja arokire arathura ng'ania nĩkĩo ĩtagwo secret ballot no rĩu Karanja no akorwo ena wathe rĩu oka rĩ ndauga ndĩrathura Maina presiding officer agakorwo hau akoria agent twauga Maina candidate aiga Maina ĩno nĩyo ballot presiding officer agatik Maina na akonia agent rĩu nĩguo gacoke gaikio gaikio ithandũkũ-inĩ kwoguo agent amekaga sure atĩ itua rĩa mũikia kura nĩ rĩatĩo hĩndĩ ĩyo especially acio metagwo assisted kwoguo nĩ kũgĩteithagia rĩa hĩndĩ ya gũikia kura haya number 2 hau nĩ agĩrĩirwo kũrora kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũra influence voters gũkũ thĩinĩ tondũ no mũikare thĩinĩ andũ moka gakĩmera tũrathura Njoroge no ũkĩmenye nĩ Njoroge tũrathura no ũkĩmenye Njoroge nĩ Njoroge tũrathura nĩ wĩra wa agent kũrora kwĩra nere presiding officer gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũrĩa nĩ araigithia agent angĩraga gũcaina gũthiaga atĩa it doesn't change it doesn't gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia no yonanagia atĩrĩrĩ itua ndanetĩkania na itua rĩu na nĩ koragwo ĩnditũ mũno hĩndĩ ya election petition tondũ nĩokaga niĩ ndaregire gũcaina tondũ result niĩ ndaciona ũrĩa ciatarwo rĩ ũguo tiguo cia ndonete ũndũ mũna nĩetĩkĩrĩtio kũingĩra na thimũ na kũ document tarĩu ciaga wacainwo rĩ nĩ ekũhũra mbica fomu ĩyo nake atĩa atũmĩre andũ ao na atũmĩre andũ ao that one is allowed no kĩrĩa tagĩrĩirwo nĩ tarĩu atĩ mũndũ agĩkia kura rĩ amũhũre mbica atĩ onanie nĩ arahũra because ĩyo nĩ kũ-interfere na kĩndũ gĩtagwo secret ballot haya kĩũria gĩkĩ ũrĩa andũ macokete gũthikĩra gĩthurano angaiga kahũra mbica mũndũ ũrĩa athura ĩyo ndiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio tondũ nĩ kũ violate na kana nĩ kũ breach ũhoro wa secret ballot in fact presiding officer wothe ũgĩkorwo agĩtĩkĩrio hiuo rĩ and that is not a presiding officer qualified tondũ nĩ kuga atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ he handũ arenda kũ prove a point na the moment wa declare no voteire then that is to be a secret ballot na ngwĩre tondũ niĩ nĩ njirĩte macira maingĩ mũno ma gĩthurano I've been an IBC lawyer from 2013 ngũrĩte njiragĩra macira macio so I have about 14 years cia experience ya macira macio he kĩũria gĩkoragwo gĩ prohibited ndũngĩũria mũira angĩũka igooti-inĩ ndũngĩmũria wathurire ũ koguo na andũ mokaga gũtwĩra mathurire ũ nĩ mahĩtia ndagĩrĩire okay ndũĩ arakwĩra voluntary no rĩu ngĩũria mũndũ wĩ wakiri ũbũrie mũri kĩũria igooti nagĩrĩirwo gũcokia so no watho witũ nĩ wandĩkĩte ũkauga no witness shall be asked a question on whom she voted or he voted atha makwa nĩ mathira no nĩ ngũkũrĩte heke kĩũria kama gũtigĩte anjũria wĩ mwere marahũranĩra gĩturwa gĩa Senate kũrĩa mwena wa wĩ aspirant kũrĩa mwena wa Naikuru nĩkĩ ũngĩenda kuona gĩgĩcenjia kĩrĩa kũrĩa mwena-inĩ wa Senate nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene na ingĩenda gĩkorwo gĩcenjetie thĩinĩ wa Senate nĩ Senate ĩcokerie independent ĩrĩa yakĩrĩirwo gũkorwo ĩnayo atĩ senators marĩthiaga gũcirĩra mawatho akũringana na ũrĩa arona na kũringana na ũrĩa andũ maramwĩra na kũringana na interest ya wananchi no ti kũhũragĩrwo thimũ kuma handũ magatua matua makorwo marĩ kĩndũ gĩtagwo independent ĩyo rĩu nĩkĩo gĩkorwo tondũ kũngĩkorwo kũrĩ ũguo Senate nĩ kũhĩtũkia mawatho
matarahinyĩrĩria andũ. Senate nĩ ĩkũhĩtũkia mawatho marĩa marateithia andũ. Senate nĩ ĩgwĩka oversight ĩtarĩ na independence ĩyo nĩ kinya na independence ĩyo ũraigua ndakwĩra rĩ nĩ ũndũ wa oversight mũno rĩ kinya ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ kũrĩ senators maretia mbeca ũkorwo weherete. How do you navigate ũhoro wa mũrũgamo wa kĩama na mũrũgamo ũcio ũnjiri wa Wanjikũ? Niĩ I will start with Wanjikũ. Wanjikũ kĩrĩa wathurire kĩama kĩngĩ kũ recall gĩgũtunya tigiti gĩtakĩndunya na kĩngĩndunya Wanjikũ kĩrĩa wathurire as long as ndĩna andũ a Naikuru. If the party says andũ a Naikuru mahinyĩrĩrio, I will tell them never. Niĩ ndikabetray andũ a Naikuru. Ngaruta wĩra kũringana na wendi wa andũ a Naikuru tondũ ti kĩama gĩgakorwo gĩthurĩte nĩ andũ. Koguo ũngĩenda royalty yaku thikĩrĩria andũ. Andũ makwĩra tũrenda gwĩka ũguo. Na nĩguo ndaigua ndakwĩra hĩndĩ ya finance bill ona hĩndĩ ya gwetagwo impeachment ya deputy president andũ mathiĩ ũrĩa merire senators tiguo mekire. Korwo andũ mathire kũringana na ũrĩa meraga senators tũtingĩarĩ na maandamano. Ona maũndũ maya maingĩ ona impeachment ndĩngĩahĩtũkire tondũ andũ nĩ maregete impeachment. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata niĩ andũ a Naikuru mangĩthura ta senator wao ngũmerĩra gũtuĩka gũkorwo ndĩ mwĩhokeku na ndĩmere he kĩndũ gĩtagwo gũkunyanĩra na gĩthũngũ gũtuĩka traitor. I will never betray them. I will not be a traitor. I'll be true and honest and faithful servant of the people of Nakuru. That is my promise. Nĩtwarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira nĩ wekega mũno nĩ ũkagũtarĩria. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ watho wĩgiĩ rĩu mũndũ kũrora ũhoro wa integrity. Yes. Chapter 6 nigetha mũndũ atuĩke nĩ ekũrũgama rĩ nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo na IBC rĩ ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka atĩa na atĩa. Njuga nĩ kũrĩ honge ingĩ ta EACC, njuga kũrĩ nginya DCI, mau mothe no nginya mũndũ agerere. Macio mothe nĩ ndagerire 2022 koguo no nĩ ndĩmoĩ na nĩ tũkera members kana eroreri aitũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka nĩguo mũthenya wa angĩtuĩka nominated ndakanatuĩke disqualified. Akorwo kuo wĩta candidate harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrũgamĩte maũndũ marĩa utagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩte na ona wa nominate ũmenye no disqualify hĩndĩ nĩ ngamathomithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Electoral Offences Act ĩrĩa yugaga ũkinya ũrĩa candidate mangĩtuĩka disqualified. Wakinya kũu Naikuru rĩ ngeithie mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Julius Kariuki. Ngũmũgeithia mũno nĩ wa harĩa kũrĩa Nakuru Town East na nĩ ũrĩ mũrata ũngĩ wĩtagwo Kamau Aranet. Ũcio nĩ Kamau nĩ mabettinary. Nĩ mabettinary. Ona nĩ aratakwa mũno na nĩ ngũmakinyĩria ngeithi ciaku na ndĩmere inoro itũre. Asante sana. Tuna mũndũ wĩtagwo wakiri Karanja, wakiri Lawrence Karanja nĩ tumana kemenya mũthuri tukora maũndũ megiĩ ũhoro wa mawatho ma ithurano na nĩ ngwenda mwĩrori ũkaikaraga ũkĩũragia kĩũria nĩgetha ũkamenyaga ũtanatua itua ũgũtuĩra mũndũ ũrĩkũ itua nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kana mũndũ ũcio nĩ akinyanĩirie nginya matua kana mabataro ma kĩwatho. Ndĩrenda gũtiga Kamau akang'ethe haha nĩgetha makorwo na mũndũ gwĩtwo Gakuo Charles. Gakuo Charles akoragwo kwa Air Travel and Related Studies gũkorwo rĩu memerekia mũrĩhĩre makĩria wĩgiĩ ũhoro wa kothi cia ũgendi na kothi cia moko.